Ciumia ithatu thutha wa mutino uria wacungiriirie gikuo kia Mariam Kigenda na mwana wake Amanda Muthewiri-ini mwena wa Likoni na thoni kuumba mauthiu-ini ma ruhonge rwa uramati wa utungata wa ferry, President Uhuru Kenyatta ni afutite wira amemba Bondi ya KFS. Thikũ igĩrĩ bũrũri wetereire gũkũngũĩra mambũra ma mashujaa mwena wa Mamangina o kũu Likoni, Uhuru aya kũrekereria marũrũ make kĩng'ang'a-inĩ igũrũ rĩgiĩ gũtebeba harĩ ũtungata wa Bondi ĩno, rĩrĩ mĩĩrĩ ya Kigenda na Muthewiri ĩtanyĩtwo kũrutwo Mombatha kũrorio makueni ũmũthĩ meharĩrĩria-inĩ ma kũmahurũkia. Amemba Bondi ĩno Daula Omar, Naima Amir, Rosina Mrutu na Philip Ndolo nĩo monetio mũrango hamwe na mũikarĩri gĩtĩ Dan Mwanzo. Muthenya wa gatatũ maumĩrĩra ma ũthuthuria wa mĩĩrĩ wonanirie erĩ aya makuire kumana na kwaga rĩera na mĩhang'o ya ũhonokania yoire ihinda iraya kũinĩkĩrĩra. Ũhonokania ũrĩa wakinyanĩirio nĩ atubĩri kuma South Africa wanĩkire wagi wa ũhoti harĩ rũhonge rwa ferry harĩ kũng'ethanĩra na mogwati na kwaga mĩtaratara ya ũhonokania wa hi na hi. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Julius Karithi wa Mũnene.